kirira thiini wayo na maguru daraca ino yakitwo iguru ria mai kana igukorwo igereio iguru wa mai nigetha andu makoma magikirania kuma mwena omwe nginya mwena uria ungi na togura korwo gikumenyithia niguo ukorwo makinyihia muhatikano uria ukoretwo kana mutheaniriro uria ukoretwo mwena ucio kuria feri-ini mwena wa Mambatha tukorwo tugithie mwe kwa imwe mwena ucio tunyitene ndegwa wa Gathungu na nigetha akorwo agitumenyithia maria maragithie na mbere mwena ucio nigetha tukorwo tugikimenya nginya haria waki wa daraca ino ukinyite na haria ugitigarite ngorwo gikunengereria mwaro ndegwa wa Gathungu nigetha ukorwo gitumenyithia maundu maria maragithie na mbere mwena ucio wa gicua-ini. Thengio muno wiko studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicua-ini na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha na rucini rwa umuthi tuthiete na mbere na kumurikithia Drumeni ya Kameme TV thiini wa mihango ya guthurima daraca ya gukirira iria-ini riri ria Indian Ocean kuria minister wa ukui James Macharia okite guthurima waki uyu na ko muhuri wa mbica no akonia ni ati ni hingo mathie guthurima haria waki ukinyite na ni akorwo atwariria kahinda gatari kuraihu na atariria kuga ati waki uyu ukinyite gicunje kia 92 hari igana niguo hihi ikorwo ikirikirira na kuria eranira kuga ati waki uyu ni uguthie na mbere na kurika na gugikinyiria mwaka twerekeire kana tukikinya mweri tariki 27 mweri-ini wa Dithemba daraca ino ni gukorwo ikihuthika kuri aikaria kuma mwena uria wa Likoni guka mwena wa Mombatha nitukuririkana ati aikaria mwena uria wa Likoni guka Mombatha mahuthagira kiringiro kia feri kuria ni andu makiria magiri 300 maringaga o muthenya na uguo daraca ino ikoneka ati ni kurehe kihonia hari muhatikano munene uria ukoragwo ugicungiririo mwena uria wa Likoni feri na uguo akauga ati aikari o hamwe na huthiri a feri ni megukorwo makihuthirwo ni murigo wa mihatikano minene iria yonekaga na kono muhuri wa mbica no akonie ni ati daraca ino igereire iguru ria mai nginyagia handu nuthu nginya hari orona andu hau hangi ni haria haigukorwo na daraca ya gwikunja niguo hihi ekunja igetikiria meri iria ciumaga thiini wa gicukiro kia meri kia Mombatha ikiuma kana ikiingira kuhetuka na uguo ni marauga kana maratariria kuga ati ni daraca ya kiriu na ni daraca ikurehe kihonia makiria hari wonjoria na uthii wa na mbere wa mwena wa Likoni na twakorwo tugithikiriria minister na atariria kuga ati daraca ino ni kurehe nginya gutheremu kuhurana na utheremu wa COVID-19 kuona ati mwena uria wa Likoni ni kwakoragwo na moritu magutigirira ati andu ni maiga social distance na kauga aha ni hegukorwo hakirehe kihonia kingi kuona ati andu mariukaga mathiete na uguo ni ta barabara tigagia ati ni igukunjo iri kunjago riria meri irahetuka ikiingira kana kuma gicukiro-ini kia meri na ta uguo muhuri wa mbica arakuonia ni ati igukorwo igereire mai-ini na mwena uyu witu wa urio ni mwena wa Likoni na ungi ni mwena wa Port na uguo aikari a kaunti ino ni megukorwo makirahira muno na njira nene kuona ati ni mateaga mathaa maingi kuma mwena uria wa Likoni kana kiringiro-ini kia Likoni no tuguthie na mbere na guthikiriria minister uria gukorwo hihi akirira muingi ni ahutiriria kuga ati thirikari iri ona mubango wa gwaka daraca ya kuma mwena uyu wa tauni guthie mwena uria wa Likoni iria rihuthagirwo ni ngari na uguo gikigakorwo gikionania ati thirikari ni ihotorete gutigirira ati ukui gatagati-ini ga tauni ya Mombatha guthie mwena uria wa Likoni ni wagacira na njira nene no tuguthie na mbere na kwirira mwiroreri wa Kameme TV uria maundu marathie makigariuraga akiuma ha ni gukorwo agithie gicukiro-ini kia meri kia Mombatha na hihi kurora kana guthurima mibango ya ukui wa merigo uria irathie na mbere tukuririkana ati gicukiro kia meri ni gikoretwo gigithie na njira njega muno makiria tukuririkana ati no kuri na wambiriria kana ukui wa merigo kuhetukira reri ya kiriu ya SGR maya no mamwe ma maundu maria tuguthie na mbere tugithiaga na mbere na kumurika kuma mwena wa gicua-ini kugiumira kaundu kangi tutigucererwo kwira mwiroreri wa Kameme TV uria maundu makihana kuma kaunti ino ya Mombatha kuma kaunti ya Mombatha ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu njokie mwaro kuri we wiko studio Agi muno makiria Ndegwa wa Gathungu ni tuona wira mwega makiria uria ukoretwo ukirutaga mwena ucio no ukoretwo ugitwarithio na mbere ni thirikari atari wandu aria makoragwo makihuthira kana gukirira feri-ini ani andu kuma 300 o muthenya
kuma mwena wa Likoni guthie mwena wa Mambatha na ni wega ni tondu wa waki ucio no ria twakirwo ukorwo kirika tariki 27 ni ukorwo ukirikite na ni undu mwega na ni ikinya riega muno makiria. Ndenda gukumenyithia ati Farmhold Ventures Limited riu ni maragwetera Sunrise Garden ma 2 phase 4 farafraini ya Kivadini Masinga bypass ne hutitie rami brotishi ni cia 50 by 100 na iredio na thogora ciringi 179 tu kuri urariha deposit ya ciringi 50 nicicigi uriho kahora gwa kahinda ka mwaka umwe. Riu mena offer ya Christmas ni tondu wa buku broti ngima kana broti imwe uraheo rori ngima hua ya muthanga ni getha ukiambiriria muthingi. Aya na kuna brotishi kana guthi kuna brotishi no muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi na ni undu uhoro makiria macerere kuria Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana uhure thimu kugerera 0700 670 220 warie na shiko kana 0700 669922 warie na Jerry Farmhold Ventures Limited guiding you to own. Araniria nao na nigetha ukorwo ugikimenya kiria kana uria ugigiteithika na njira ya gukorwo ugikigurira kavroti. Ndenda tukorwo tukihutia hanini uguo he DJ nigetha akorwo gituhutiria kanyamu o kanini nigetha ngorwo ngicokereria kana tukorwo tugicokereria DJ